Mathina na kigiriko itiguthiragira Ngavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ciatira thutha wa guikio ngono o ringi ni maabitha uthuthuria DCI agikuruhanio na micinga inana iria irahithukio micii-ini yake muthenya wa ira indi ya birigiceni iria iratabanĩrio ni maabitha kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC. Obado aikirio ngono miaraho ya umuthi thutha wa kunyita itemi igongona-ini rimwe guku Nairobi na riria rigutongoragio ni munini wa President William Ruto. Thutha ucio Obado atwarirwo imwe kwa imwe nginyagia wabici-ini cia borithi ya uthuthuria barabara-ini ya Nairobi guthii Kiambu, kuria ahungirwo mahuri etereirio gukinyio igoti-ini muthenya wa rucio kiroko. Some of the alleged guns that they are saying are 8 guns are his bodyguards and his security team and all that. And the guns that were in his house yesterday were the police officers, and they will return the guns to the police officers. Those guns I'm talking about, they did not collect them. So we really want to know exactly what's happening, and that is why we have come from Nairobi. We want to see what's going on here. Wakiri wake Kirifo Beta agitianiria uritu wa thitango ici akuruhanirie maabitha DCI na kugonderera wira-ini kuona mahuthirite riboti iracabithitio ngathĩti-inĩ kumuikia ngono. The special crime unit is getting it from the newspaper, so really it's not a report that somebody really made. And in any case, Obado is also armed. That is his weapon, and there's no problem with it. It's one of the 8 guns they are counting. So you can imagine how absurd this situation is. But let me go inside and see what is going on. Then we can be able to talk. Nona thengia wa maabitha borithi kwa kurekereria ndumiriri egemaine na guikio ngono kwa Obado. Watho wigie wigwatĩru wa micinga bururi-ini ndugirĩtie mũndũ gũkorwo na mũcinga makĩria wa ũmwe, kuria micinga ĩyo rĩu ĩkinyĩtio rũhonge-inĩ rwa kũramata ũhũthĩri wa micinga nĩguo gũkũrana kana Obado ararĩ na micinga ĩyo mũgarũ na watho. Obado athiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũraga mũirĩtu ciumia nini hĩtũku. Ũndũ ũmwe na ũthuthuria ũngĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmũgũmĩra wĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca kaunti-ini yake cia mũigana wa ciringi birioni 2.9. Mothe maya kenda wa ikumi nĩ atĩ umuthi Obado egũkorwo arĩ mũgeni wa thirikari ceceni-ini ya borithi ya Nairobi area. Guikio ngono kwa Ngavana Obado umuthi kwĩhĩrĩirie mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire Ngavana ũyũ wa kaunti ya Migori ica-inĩ ikuhĩ, kuona gũkĩte arĩ thikũ nini thutha wake kũrekio kuma rũmande harĩ cira ũrĩa ũngĩ ũmũgũmĩire wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũirĩtu Otieno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.